Wega na ndarĩkia ngeithi njũria kĩũria. Ndikwenda kuga tondũ ũhoro wa ũrĩa macani na kahũa karakĩrĩhwo, ĩyo nĩ ndereti ya ihinda rĩngĩ, no nĩ money is a motivator. No ndũĩ ta rĩu ira rĩ, mũnene wa bũrũri namba 2 rĩ, atinda akĩaria ndeto icio, akĩaria ndeto cia kahũa na andũ metagwo cartels. Kwaria rĩ is one thing na gwĩka rĩ, mau nĩ maũndũ makĩ No reke karĩhagwo ũru ĩ, reke makondo marĩhagwo ũru na Maraiyĩrwo nginya mũgũnda, tiga kũrĩhwo ũru. Marĩhwo ũrĩa mekũrĩhwo, no ũkorwo na maku, tondũ andũ amwe matindaga makĩaria ndeto cia kĩndũ na matirĩ. Matirĩ. Ene, icio titie hinya cia ũrĩmi. Twĩ haha he ũhoti kana fertility rate mũno makĩria ya atumia kũgĩa ciana. Hihi tondũ wĩ field-inĩ ya ũndagĩtarĩ, he kĩndũ twagweterwo kĩmwe nĩ nĩ gĩtugĩtwo contraception. Nĩ icangĩire mũno tondũ caiguo ndigwĩciria contraceptive na nĩ ũkũnũnga angĩkorwo nĩ hĩtĩtie, yokĩte gũthũkia. Yarĩ na ill motive. Really? Ĩĩ, nĩ kũrĩ andũ deliberately. Oh, okay, deliberate. No tondũ rĩrĩ niĩ ũkĩina mawoni makwa ya rĩrĩ ya gũteithĩrĩria rĩrĩ ũhote gwĩbanga gũ space twana twaku wega nĩgetha ũhote gũtũgĩa na njĩra ya mũtaratara. Ningĩ rĩ, tondũ ndũngĩgĩa ciana ũtekũmenya ũgũcirera atĩa, ngĩciria nĩkĩo yokĩte. Nĩ guoya mwekĩrirwo tondũ wa rĩrĩ, andũ ana gũkũ western bũrũri, mabũrũri ma western rĩ, western civilization rĩ, nĩ cionete atĩ nĩ magacindwo nĩ China, na maticindagwo nĩ China nĩ gĩtũmi kĩngĩ. Population. Nĩ population. Ndawa itiumaga India nĩ gĩtũmi kĩngĩ, nĩ population. India nĩwe exportaga technology ĩrĩa nyingĩ mũno ya ndawa na technology ĩrĩa nyingĩ mũno ya gũciarithia. Koguo rĩ, aya nĩ metigagĩra rĩrĩ, mwaingĩha mũno rĩ, mũngĩingĩha mũno mũkũhana ta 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 China. China. Rĩu koguo rĩ, deliberately makamũ switch off. Nĩkĩ kĩngĩtũma non wanjĩra ndĩ field-inĩ ĩyo Ĩyo ya ũndagĩtarĩ. Ũngĩthiĩ thibitarĩ rĩ, any of our district hospitals, ũkora indo iria iraheanwo free of charge rĩ, ti ndawa cia pneumonia Nĩ cia na cia diarrhea, nĩ kondomu, nĩ ipiro, nĩcio iraheanwo free. No hĩndĩ ya kũripota rĩ, tũtiugaga atĩ twaripoti kũheo kondomu, tũripotaga medical aid. Medical aid ĩno rĩ, tũtithiaga nĩkĩ na twaheo nĩkĩ? Kana gaitũ karakua nĩkĩ nĩ pneumonia nĩ ũndũ gatirĩ na amoxil ya ciringi 30? Rĩu rũthiomi rwĩna kũu ũguo na nĩ rũrikĩru mũno. Reke twarie ũhoro wa rĩrĩ wa contraceptives. Mwĩmenyerere mũno contraceptives. Ona ũmũthĩ rũcinĩ nyuma na thĩna ũcio wa mũtumia agathecwo cindano ĩrĩa ĩthecagwo implant na gũkũ. Athecwo rĩ, agaikara nayo mĩaka 5, rĩu agacoka akerira, ageciria nĩ wega njiare. Ĩrutwo, yes. Ĩrutwo, ĩkarutwo, agaikara mĩaka ĩngĩ 3 atarĩ agĩa mwana. Atarĩ agĩa mwana. Rĩu thĩna wĩ hau, one thĩna nĩ contraceptives nyamũ ici. Na nĩ ndĩrakania atumia, na nĩkĩo ngwĩrire atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũtauma haha rĩera-inĩ, atumia aitũ rĩ, meragwo atĩrĩrĩ, thiĩ na hau no rute nguo, nĩ njũkĩte nĩ ndagĩtarĩ, na ũngĩcoka ũrie mũtumia wathecwo kĩ, ndiũĩ. Okay, na nĩho ngwendaga tũke, tondũ kaingĩ tũkĩaranĩria mũno makĩria na andũ arĩa makoragwo hihi mabũrũri ma nanja, no o nĩ mathiĩte na mbere, na nĩ ngũka hau. Nĩ rĩrĩ, nĩ tũĩ nĩ tũrĩ na ũmenyo mũiganu hakinya nĩ contraceptive? Nĩ twaranagĩria na ndagĩtarĩ? Nĩ atumia aigana mokaga kũrĩ we moĩ kana ona matoĩ rĩ, moragia ciũria? Hau nĩho rĩu thĩna ũrĩ. No I like it because No, reke nyambe maririkanie kaũndũ gĩco Maririkanie. Ũnjokerie na kũmenyithia ciĩgiĩ Margin Solutions. Twathiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa ũgima mwega wa ũciari, na tũraria ũhoro wa maũndũ megiĩ fertility kana ũhoti wa atumia mũno makĩria kũgĩa ciana, na no tũkwaria ũhoro wa arũme tondũ atumia matigĩaga ciana me waika, no twĩ harĩ atumia mũno makĩria tũkĩaria ciĩgiĩ contraceptive kana ũhoro wa gũ control ũrĩa ũragĩa ciana, na ndagĩtarĩ nĩ gũtũcokeria kĩũria. No ngũmenyithie ciĩgiĩ ũhoro wa Magiline Solution. Nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ, ndũgathĩnĩke rĩngĩ, tondũ Magiline Solution nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa, na kinyagia thaa ici nĩ makoretwo menjete makĩria ma maĩ kana marima ma maĩ 1000 gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ mena mũbango mwega mũno, no ũtoborerwo maĩ ũrĩhage o kahora, na nĩ project ĩna nĩ program ĩretwo Borehole Malipo Pole Pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ broti-inĩ, kana nĩ mũgũnda-inĩ, kana nĩ thukuru-inĩ, kana nĩ factory-inĩ, kana nĩ mũciĩ. Imagine. Maji no ũtoborerwo maĩ ũrĩhage o kahora. Thiĩ kũrĩa mwena wa Majiline Warehouse barabara-inĩ ya gũthiĩ kũrĩa Juja Farm, waranĩrie nao no book project yaku na ũmahũrĩre thimũ kũgerera 0722 96 96 82, 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23, 22 99 35 23. Majiline Solution, solution for all your water needs. Na tũkĩaragia ũhoro wa solution, twĩ haha gwetha kĩhonia, tondũ tũtigũtũra tugaga nĩ tũranyiha ta rũrĩrĩ, no tũtiramenya kĩrĩa kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, nĩkĩo tũracoka mbara nginyo gũkũrĩtie. Nĩ atumia igana mokaga makaiga, "Ndagĩtarĩ, ndĩna tũu." Ndĩna tũtano. Rĩu ndorete gakau. Ga tũtandatũ. Na rĩu nĩ gũthũkire. Rĩu rĩ, agakwĩra atĩrĩrĩ, "Rĩu twaranĩrie ndagĩtarĩ, ũhe option iria ciĩho, ũnjoe ũthime hau nĩ tũiga nĩ tũĩ." Tũtikinyĩte hau na hena thĩna maita merĩ. Atumia aitũ rĩ, magatuĩka intimidated nĩ marĩgĩtarĩ. Atĩ ndagĩtarĩ rĩ, sorry, na ndirarumana na ndĩ ũmwe wao, no matuĩkire tũkai tũngĩ. Angĩthiĩ kũrio kĩũria nĩ mũndũ rĩ, ambũrũrũkaga akauga, "Ũregire gwĩthondeka nĩ nĩkĩ?" Baba njũru. Nĩ baba njũru. Koguo marĩgĩtarĩ rĩ, magĩtuĩka so very rude, number one. Number two, atumia nao rĩ, magĩtuĩka so intimidated, so kũhinyĩrĩrio. Na rĩu rĩ, nĩ kũraumire watho wa United Nations wĩtagwo the Patient Charter, atĩ mũrwaru ena rũtha rwa gũkũria any question. Question. We mũrwaru ũtanekĩrwo koiro rĩ, tondũ ndĩmoragia atĩrĩrĩ, ona arĩa mokaga gwitũ, "Nĩ koiro wĩkĩrĩtwo ĩrĩkũ?" "Ndiũĩ niĩ, kaĩ gwĩ cigana?" Erirwo thiĩ na hau nĩ nĩ njũkĩte. Ndĩroka. Nathire agĩkĩrwo rĩngĩ koiro nete ya size yake, koiro ĩtarĩ choice yake, koiro nĩ ya kopa na rĩngĩ ĩna ndawa igũrũ, nawe angĩendire ĩrĩa nani hormonal. Rĩu rĩ, atumia aitũ, na nĩ inyuĩ rĩu clients a non cis, na nĩ inyuĩ mũrarĩrio, na nĩkĩo aroria ciũria njega. Arauga atĩrĩrĩ, nĩ aigana moragia ndagĩtarĩ kĩũria, na nĩ marĩgĩtarĩ namo maigana metĩkagĩra gũtarĩria ndawa ĩno ndakũhe na koiro ĩno ndagwĩkĩra ĩ ma side effect maya na maya na maya, na ũngĩkana onona ũmenye nĩ kĩna, ũngĩkana gakana ũmenye nĩyo. Rĩu ona nĩ mahenanagia makauga atĩ waruta to mũthĩ rĩ, ũkĩnina ciumia 2 nĩ ũkagĩa. Ũgĩte mwana. Aca, mwana finally ona aheanagwo nĩ Ngai. No nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, na nĩho nonsense ũreka wega mũno, tondũ atumia, take your position. Ndũkananyue ndawa, ndũkanekĩre gakwĩro, nĩ ta gakwĩro gakoragwo gekĩrĩtwo na kũu, ndũkanathecwo cindano ya mĩaka 10 ũtekumbũrĩrwo. Na rĩrĩ, ona nĩ tũkinyũkagia hau hangĩ, ta rĩu non cis ũguo igana rĩ, na nĩ mũramuona inyuĩ tondũ tũkĩrĩ nĩguo screen-inĩ rĩ. Nĩhereragia ndagĩtarĩ, nyonekaga ndĩ mũnene. Onekaga wĩ mũnene. Wambere nĩ Wahota gũkorerera kũndũ kiriniki naĩ na nĩ nyingĩ, ũgakorerera koiro ĩrĩa ũrekĩrwo rĩ, na koiro ĩrĩa ĩrekĩrwo gĩtumia kĩnene kĩna uterus double your size rĩ, citiganaine. Koiro icio itiganaine. Koiro ĩno ĩmwe wekĩrwo rĩ, ndũnerwo ĩno nĩ kagiria wohe nda. Koiro ĩno wekĩrwo rĩ, yekĩrwo gĩtumia kĩngĩ kĩna uterus double your size rĩ, yake nĩ ĩkorĩra na kũu thĩinĩ. Okay, nĩ yũragĩra, nĩ ciũragĩra. Nĩ tũcicaragia ĩ, ti kaingĩ ndĩngĩthiĩ na kũu ĩhĩtũkĩre kĩrĩa-inĩ ĩthiĩ biũ ĩ, no nĩ ĩkinyaga hĩndĩ ya gwethwo na ultrasound, kana ũkaigua ekĩrwo kanini ĩ, ningĩ nĩ karauma, nona gatiretĩkĩria mũthuri athiĩ wĩra wake ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo rĩ, rights cia atumia nĩ irũmĩrĩrwo. Ĩtagwo the Patient Charter of United Nations, nĩrendio nĩ World Health Organization. Inyuĩ marĩgĩtarĩ, ĩtĩkĩrai, na inyuĩ midwife, mũtige gũkũma atumia rĩrĩa maragĩa twana, kana rĩrĩa ona moka services cia kũrera twana tũu, kana ona magĩũka ĩyo mwĩtaga family planning, na hĩndĩ ciothe makĩenda ũhoro ũcio wa ũciari rĩ, tuĩkai ega, thikĩrĩriai. Nĩ tũgũthira andũ aitũ, nĩ ndaugĩrĩria, nĩ tũgũthira andũ aitũ. Haya, na nĩ ndĩraigua na o tũraria haha rĩ, ndagĩtarĩ, na toguo njugire no tũrĩũka harĩ arũme, no mũrigo mũnene wa gũkorwo ũkĩ kana tũgĩbanga ũciari ũkoragwo wĩ mwena wa mũtumia. Nĩ ũhoro wa ma. Let's be honest. Nĩ ũhoro wa ma. Tondũ non mũndũrũme nĩ itha wĩkĩre mũbira na nĩ nũgũkĩmenya he makiugaga nĩ magũkoraga. Niona ndĩ ũmwe wao ĩ, na ndigũkĩtũtige kwaria icio haha nĩ Tondũ nĩ personal ĩ. rũcinĩ. Na nĩ rũcinĩ ĩ. No mũbira ũyũ rĩ, wĩ maũndũ namo matarĩ Nĩwakĩigua mega. Haya, mwerũ mwĩke vasectomy, twakinyia ciana iria tũkwendaga. Ona kama mũbira rĩu ningĩ Ndũrenda. Haya, koguo tũgatigwo na mũrigo mũnene wa mũtumia gũkorwo nĩwe ũrebanga na ciana ici, na nĩwaigua ũmenyo it's not available. Ũmenyo Gũtirĩ ndũrĩ na ho. ũmenyo ũrĩa Ĩĩ, wagĩrĩire. ũmenyo nĩ wagire. Na oho rĩ, Ĩĩ. kĩngũria atĩrĩ, ndagĩtarĩ, options iria tũkoragwo nacio rĩ, nĩ nini mũno bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Ũndũ ũguo either ũthecwo, wĩkĩrwo koiro, either hormonal kana non hormonal, kana ũmerie ndawa, kana wohe mĩci ĩtagwo atĩa, kana wohe I mean, Bilateral tubal ligation. Nĩ twanina options. Nĩguo rĩu rĩ, na tũtikwenda ningĩ kũrera, kũciara ciana tũtararera thĩ, no tũkũndir naguo atĩa? Tũkũndirwo naguo na rĩrĩ, tũkwambĩrĩria na ũmenyo. He mũndũ uma haha itanaingĩra ĩ, ũkwaragia ũrĩa kwaririo 1963 hĩndĩ ya wĩyathi, gĩthomo na ũmenyo, gĩthomo kĩna ũmenyo, agacoka gũkagĩa hinya wa mwĩrĩ kana wĩgitĩri wa mĩrimũ, agacoka tũkaria ũhoro wa poverty. Tũtũraga tũinaga rũu nĩ yathira mĩaka ĩkirie gũthira 60 kuma twaheo wĩyathi. Inyuĩ atumia nĩ inyuĩ tũrotete, inyuĩ athuri nĩ inyuĩ hĩre, tondũ ta rĩu rĩ, reke ngwĩre nonsense, another problem, cancer of the cervix, sexually transmitted diseases, gonorrhea, chlamydia, Trichomonas vaginalis, 90% of infections irehagwo nĩ arũme. Ũrogĩta-ĩ, mũtumia ere mũthuri atĩrĩrĩ, na ndĩraiguire ngĩnunga, ndĩna discharge na nĩranunga, ndekũrara kũu, kwambĩrĩria kũnegenio, ĩ nĩ kũrĩa mũthiaga, ĩ nĩ kwĩrekereria, ĩ nĩ ona nĩ ndĩciragia ng'ania na rĩngĩ na rĩngĩ. Na haha nĩ nyendaga kuga nyanĩrĩire maita merĩ matatũ ĩ, discharge ĩno rĩ, ona ti mũrimũ, kana rĩngĩ nĩ mũrimũ no ndumanĩte na gũkomwo na kũu nja. No ũkorwo na mũrimũ rĩngĩ, rũkũngũ rwĩna Trichomonas rũkũngũ rwĩna Salmonella, rũkũngũ Rũkũngũ no rũgwĩkora hĩndĩ ĩno ũrahata gũkũ kwanja ta gũkũ rĩu nĩ kũru mũno, rũkũngũ rũu rwa mbatarĩ nĩ rwathiĩ rwatuĩka mũrimũ. Nĩkĩo twĩra wĩke gĩkunĩko. Wĩkĩre no na ngunĩko rĩ, germs itiũĩ ngunĩko icio cianyu. Nĩihĩtũkaga. Ona rĩmwe tugaga mũikare komando, kana akorwo ti ũguo rĩ, ũgathomithio mũno hygiene of the sexual reproductive health. Mũgathomithio tondũ ngunĩko icio rĩ, Gwĩthamba. Ũcoka waruta ngunĩko wa mĩthambia rĩ, harĩa wamĩanĩka rĩ, ĩrorete na igũrũ, ĩrongania rũkũngũ ona rũrĩa rumire, isiri nĩ ongania ona rĩu rĩ Balcony-inĩ. Balcony-inĩ rĩ, hau wanĩkĩte rĩ, rĩu mĩrimũ ĩyo rĩ, to mũhaka yume mĩrimũ ya atumia. Mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo na atumia ĩtũmaga magĩe discharge rĩ, to mũhaka ĩkorwo yumĩte gũkomwo nake na nja. This kĩu nĩkĩo tũreta gĩthomo, andũ othe mamenye, na arũme nao mamenye, atĩrĩrĩ, nonsense, ugire atĩrĩrĩ, it takes two to tango. To tango. Yes, mwana athondekagwo nĩ andũ erĩ. In fact, according to our medical research and belief, nĩ atĩ nĩ nuthu nuthu, arũme nuthu makoragwo matarĩ na hinya wa kũigana, na atumia nao nuthu mena problems cia gũciara. No arũme rĩ, mũtumia agĩgakinya hĩndĩ ya kwĩra mũthuri nĩ tũthiĩ nawe thibitarĩ tũkarorwo kana we nawe nĩ ũrĩ Wĩna gathĩna, thĩna. Ĩgũkorwo ningĩ ĩ haro ya gũtũma ningĩ matigane. Na inyuĩ arũme, ndĩrauga atĩrĩrĩ, nyanĩrĩire na ndiũĩ kũrĩa ngũkĩgera nĩ ũndũ wa arũme, ndĩrauga atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ mũra contribute nuthu ya thĩna wa kũgĩa ciana cia Central Province ta rĩu rĩ. Nonsense, ndũĩ inyuĩ mwĩ gũkũ Nairobi. Nairobi. Ĩ, na na nĩguo icigĩrĩra. Na nĩguo mũhianire nyanya na kũrĩa mũciĩ rĩ, nĩ hĩndĩ bonus iraheanwo. Ah, rĩu mwĩ mbeca-inĩ. Rĩu twĩ mbia-inĩ. Haya, bonus ya iria ĩgoka. Ya Ndaiguire macani. His Excellency Kang'ata nĩ araheana nginya ya iria. Nginya subsidy kũu mwĩ Nginya subsidy. mbeca-inĩ. Ithuĩ tũtirĩ, tũtihiana, tũtirĩ kumbabu, tũthiĩte gũthiĩ. Haya, ũgakorerera nginya ikorobia rĩna kĩ, kinya iembe Ĩrĩ na rĩna subsidy. Subsidy. Twĩ mbere mũno. Airĩtu marauma Mombatha, airĩtu marauma nginya na gũkũ ikamba-inĩ, airĩtu a Mathai maiyũire na kũu, magatũrehere mĩrimũ. Mũrimũ ũyũ rĩ, ndũĩ nĩ mũthuri ũkĩrĩ na hinya wa Moka kũhĩtana na mbia. Moka kũhĩtana na mbia na airĩtu aya rĩ, nĩ inyuĩ rĩu, nĩ kabira yanyu. Mũthuri amuona rĩ, akarora ciara, akauga, "Ngai." Egũitĩrĩra ciothe. Ona tiga ciothe. Ona harĩa arĩkoma rĩ, kĩbeti rĩ, na nĩ inyuĩ athuri ndĩrahe ũhoro mwĩmenyerere, kĩbeti rĩ gĩthire, na inyuĩ andũ a mĩkawa rĩ, mwĩkĩre cinĩka igĩrĩ igĩrĩ, makahingaga na kuburi erĩ, nĩgetha mũirĩtu agatigaga gũtiga mũndũrũme toro. Koguo rĩ, nĩ kĩndũ very complex. Mũndũrũme ũyũ ekuma kũu na gonorrhea ya kĩmombatha, mũndũrũme ũyũ ekuma kũu na Trichomonas vaginalis, mũndũrũme ũyũ ekuma kũu na nyamũ ĩrĩa ĩtagwo human papilloma virus, HPV, ĩrĩa ĩrehage cancer, agathiĩ akagambĩrĩria mũka horrrr. Na mũka ũyũ rĩ, nĩwana kũrĩa rũgongo na kũrĩa kanyenya-inĩ kana na gũkũ karĩma mwaro kana kũrĩa kũngĩ, magacoka kũmenya nĩ kũrwara marwarire, na rĩngĩ no mũndũrũme wa mĩaka 30 akageria gũcaria mwana, akageria gũcaria mwana akarema. Nĩkĩ? Tondũ nake mũirĩtu rĩ, nĩ agĩire na gonorrhea icio, nĩ agĩire na icio tũciĩtaga PID. Na nĩ STD. Cigiragĩrĩria mũndũ kũgĩa mwana. Absolutely. Ndũĩ nĩ kũhĩa. PID nĩ pelvic inflammatory disease. Disease. Nĩ kuonania nĩ kũndũ kũgeretwo nĩ rũrĩrĩmbĩ, inflammation, nĩ kwomboku. Rĩu ona mũirĩtu ũyũ arwara rĩ, na ndarenda kuga rĩ, na auga ningĩ nĩ baba njũru rĩ, agatogota, agathiĩ na hau chemist-inĩ, akauga nyenderia kanyamũ karĩa ga gwĩkĩra na gũkũ ĩ, ndĩrona ngĩruta gĩko, agekĩra karĩa wrong. Hau naho nĩ knowledge ĩrĩa ũnjĩrire ndaramenya, ndaramenyania marĩgĩtarĩ na moreke magĩe goro. Rĩu rĩ, mũirĩtu ũyũ agatogota, agacaria mwana, agacaria ena sexually transmitted infection, na hakuhĩ othe mamĩtaga atĩ nĩ UTI. Ka UTI gokire gandia niĩ ndareheirwo kĩmũrimũ hau ĩ, ka UTI gĩtathiraga, kumbe ona ti UTI, kumbe ona nĩ herpes, kumbe ona nĩ HPV ĩyo ya cancer, na ndũrathimwo wega. Amba ũthimwo. Na inyuĩ marĩgĩtarĩ mũtige gũkũma ciana ciene, mũthikĩrĩrie atumia na mũmenye nĩ marĩ na problem, hasa atumia a Mount Kenya, kũrĩa arĩ patriarchal society, atĩ ithe Athuri nĩo nĩo mauga, nĩ mauga. We wĩra waku nĩ gũtua kahũa, we wĩra waku nĩ gũtua cai, we wĩra waku nĩ gũkama, no karatathi kabuku kamũcũrirũ karĩa kakũgĩra mbeca gakoragwo na mũthuri. Haya, ndagĩtarĩ, twĩna na ngwenda njuge ngũrie atĩrĩ, tondũ nĩ hau he mĩrimũ ĩyo wagweta, ĩngĩikara mwĩrĩ, tondũ rĩmwe no ũgĩe na ũhone, nĩ effect ciayo nĩ iguagwo, ciguagwo gwa kahinda karaihu? Mũno, tondũ ona yagĩa rĩ, yatuĩka chronic rĩ, rĩu ĩgũtũra we mũtumia ndatigithũranaga discharge ya mũrimũ na discharge ya kawaida. Mũtumia ona agĩa na tũthundo gũkũ rĩ, ndoĩ thundo ya kawaida na thundo ya herpes. Marĩgĩtarĩ namo rĩ, nĩmo macio matirenda gũthikĩrĩria na matirakũhe chance warie. Mũthuri nake rĩ, nĩ kĩa hinya, ona ndekwenda gũgũthikĩrĩria, ona ndekwenda mũthiĩ nake thibitarĩ mũkarorwo nĩkĩ kĩragiria mũgĩe. Inyuĩ athuri, ndĩmũcokerere rĩa gatatũ, ĩtĩkĩrai gũthiĩ mũthimwo, ũthimwo, ũthimwo semen analysis, ũthimwo kana nĩ ũrĩ mbegũ, na mbegũ ciaku kana nĩ iria cia good quality. Ĩtĩkĩra tu angĩkorwo nĩ ũrenda mwana. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, rĩrĩa andũ marabanga, okay fine, gũikarania rĩ, kana gũkĩhikania tuge, nĩ wega ona analysis ici igekwo mbere ya mũtabangĩte nginya kũgĩa mwana? Aca, hatirĩ bata, tondũ wa rĩrĩ. Nĩ kũria. Atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ matindaga kĩhiko-inĩ kĩnene ĩ, hwaĩ-inĩ rĩ, mwanake akeiya agathiĩ kugĩra girlfriend bye bye. Rĩu nĩ mũgũthimĩtwo ĩ, ira mũrakĩrĩega ĩ. Oh. Na nĩ acoka athiĩ arara nja, ona ndangĩnina kiumia atararĩte nja. Rĩu rĩ, it makes nonsense ya gũthiĩ gũthimwo mbere kana thutha. Na nĩ kũrĩ inyuĩ pastors, nĩ kũrĩ mapasta maugaga tũthimĩre nginya tũthimĩre nyamũ ĩgwĩtwo mũkingo, tũthimĩre nginya gonorrhea, tũthimĩre. No kĩrĩa ũrariganĩrwo nĩ rĩrĩ, ona no ũkorwo mũthenya ũcio wa ũhiki rĩ, nĩguo agĩa na mũkingo na ndũngĩoneka. Koguo rĩu rĩ, rĩu kũu nĩ ũngai tu. Na inyuĩ andũ a Central, andũ a Mount Kenya generally, ona arĩa me diaspora, arĩa mwĩna kũu, mũmenye mũgĩe na mwĩ mũnyaka mũno nĩ kũgĩa ma TV stations ta maya maramwĩra thiĩ ũthimwo, thiĩ ũthimwo. Na inyuĩ marĩgĩtarĩ, tigai gũkũma andũ, tigai gũkũma andũ. Rekei tũcokanĩrĩre, tũtige kwĩragwo ta rĩu kwerwo atĩrĩrĩ, Nairobi rĩ, thĩinĩ wa atumia 100 rĩ, nĩ erĩ tu mangĩoha nda. Kũrĩa Mũrang'a rĩ, ona nĩ ũmwe. Kũrĩa gũgwĩtwo Mandera rĩ nĩ anana. Na nĩkĩ kĩngĩkĩgiria angĩkorwo wa Murang'a nĩ ũmwe ũrohanda na arĩa nĩ anana rĩ, me mĩaka ĩnana mbere itũ na gũciara. Koguo tyranny of numbers na kugaga mũrĩ aingĩ na kugaga anga thirikari. We wĩkĩte atĩa? Thirikari ya mbere nĩ we rĩ, wĩkire atĩa? Nĩguo. Ĩĩ. Haya, nĩ kũrĩ na kĩũria ndorio haha ndagĩtarĩ. Ĩĩ. Tũngĩhota atĩa gũkorwo tũgĩ kana mangĩciarana atĩa matarĩ na hinya wa gũciarana ma njohi na bangi na stress? Kumbe nĩ moĩ. Ah, rĩu na nĩkĩ he ũthuthuria ũrekĩtwo, ona ndigwĩciria mweri nĩ mũthiru, huyu ũikarĩte mũno nonga mweri wa Nakada kĩa kĩrũhonge rũrĩa rũthuthuragia ũhoro wa ũnyui wa njohi na ndawa. Na gwatuĩka ũnyui wa njohi nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene mũno, Kĩnene mũno. na wa bangi, na nĩ kũrĩ atumia na nginya athuri. Atumia ona nĩo macokete kũnyua mũno nĩ ũndũ wa depression, nĩ ũndũ nĩ akĩgiĩkire mũno, ageciria wona anyua njohi rĩ nĩ ekũriganĩria. Na rĩu tondũ nĩ ya nakũrĩa rĩngĩ nĩ ya mahuti-inĩ rĩ, ona yendagio na rĩrĩ tondũ wĩna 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 your audience nĩ ithuĩ. Ona kũrĩ ĩtarathio mbaa yendagio na kamunyori na kũu street-inĩ. Mũndũ anake mathire macinĩrwo kamunyori, makua njohi, magacemania na mũtumia nake na ciondo ciake, akaneo, agathiĩ akĩnyuaga. Rĩu rĩrĩ rĩngĩ rĩ, othe nĩ arĩu, mũthuri nĩ mũrĩu ũrĩa kwĩragwo atĩ ndoĩ ona nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩciara. Mũtumia nĩ mũrĩu. Rĩu rĩ, bangi ũcio wa gweta bangi na Nakada nĩ ĩrutaga wĩra mũingĩ mũno. Niĩ ingĩciria atĩrĩrĩ, niĩ ona nĩ twĩrĩga kũrania atĩrĩrĩ, tondũ ona andũ arĩa ahote rĩ, ũgwĩciria ona nĩ andũ aya atĩ athĩni mũno na gũtuĩka nĩ hakĩrĩ na element ya poverty. Ũngĩthiĩ ũrore marĩgĩtarĩ ma na mainjinia marĩa manyuaga, marĩa marehagwo makarehwo discipline nĩ ũndũ wa kũnyua, tondũ ndehota gũthiĩ wĩra-inĩ tondũ nĩ mũrĩu, nĩ waingĩ mũno. Kaĩ gũtangĩgĩa na kĩmũbango ĩ, kĩ-ministry ĩ, kĩa kana kĩmũbango kana kĩ-project ĩ, na andũ arĩa manageria gwĩka ũguo mekuo ĩ, kwarĩ athuri metagwo a mũtutho ĩ, kwarĩ andũ metagwo a kaguthi ĩ, kũrĩ andũ metagwo a kibe wa naruo na ĩ, macokanĩrĩre ĩ, magerie gũcaria project per county, project cia kũninanina njohi na bangi. Tondũ rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa embarrassment rĩ, mũndũ nĩ arĩkia degree, ainũka, aikara na degree mwaka nĩ wathira, agaikara na degree mwaka ũngĩ nĩ wathira. Rĩu rĩa mũico rĩ, mũndũ ũyũ agekora akĩnyua njohi kana bangi kana ciothe. Haya, tuna kĩũria haha kĩa kĩndũ gĩgwĩtwo family planning. He mũndũ ũria atĩrĩ, rĩu twĩke atĩa na koiro is the best planning, family planning? Na he ũngĩ ũroria atĩrĩrĩ, Ĩrĩkũ? The second question is, Nĩguo, ĩrĩkũ? Ĩrĩkũ, yes, aha. Koguo kĩu nĩkĩo kĩũria mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũria, ĩrĩkũ? Haya. Na alafu he mũndũ ũria atĩrĩrĩ, koguo mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthimwo, mtu ana, so before mtu awekwe anafaa kupimwa? Absolutely. Ũhoro ũcio wa gwĩciragia atĩ nĩ kanyamũ ga gũthiĩ, nĩ ta kamũthuagĩ ga gũtua gĩthaka-inĩ rĩ. Ambai mwarie, tondũ kwĩ mĩthemba, ta rĩu Mount Kenya region kwĩ mĩthemba, kwĩ family planning mĩthemba ta 15. 15 different methods of family planning. Na family planning, andũ aingĩ nĩ megũcoka manjũria atĩrĩ ndehera haha, which is the best family planning? The best family planning yaku nĩyo yakwagĩrĩra we. Nĩyo ĩrakwagĩrĩra we, na no wĩkĩre mũndũ ũngĩ tiga rĩu non cis twĩkĩre Wanjirũ ĩmũthũkĩre. Ĩmũthũkĩre na arware makĩria nĩ ũndũ wayo. Koguo rĩ, ĩtĩkĩrai atĩrĩrĩ, ũtanekĩrwo rĩ, we na mũthuriguo na ndagĩtarĩ gĩai na gaikaro kana na midwife ũrĩa ũragĩkĩra. No ti gũikagĩrio tarĩ ndati ũguo tu, coka na hau thĩinĩ na ũrute nguo na ũkome hau gatanda-inĩ njũke. Tondũ ndagĩtarĩ, nginya weight nĩ ĩcangagĩra mũno hakinya nĩ family planning. Absolutely. Ona gũkĩrĩ gũka yongerere weight. Mũno. Kũrĩ gũka ĩnyihie weight, kũrĩ gũka ĩthũkie na kũu thĩinĩ rĩ, kũgĩe na hormonal imbalance wa wage wa wa wage wage rĩu ningĩ kuonaga wahota gũthiĩ gwĩkĩrwo family planning ĩngĩ, tondũ ĩngĩ ĩna mathagu rĩ, ĩna nĩ ĩrakũrũta gũkũ mĩena rĩ, yakũrũta rĩ, ũkagĩa na permanent, ndũgatiga gũita kĩmira kĩu kĩa mahira, ũkagĩa na permanent and chronic endometritis. Ũkarwara na kũu thĩinĩ ironda cia gũkũrũtwo nĩ kĩ? Nĩ family planning. Rĩu rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Na ĩyo no yarĩrĩirio, mũtarĩrio marĩgĩtarĩ, mũtarĩrie andũ na mũmenye nĩ ĩrĩkũ. Yagĩrĩire ũũ to gũikagia mburuguto, to kwĩrwo atĩ koiro nĩyo best, koiro nĩyo best kũrĩ ũũ, kũrĩ ona andũ macokete kuongerera rĩrĩ kuga atĩ kanyamũ ka woria mũndũ ũhũthagĩra family planning ĩrĩkũ, akauga karĩa karĩa ga China, karĩa ka natural, karĩa ka ngirini mũndũ arehagĩrwo. Kumbe ona nĩ kabane, ona gũkũ Kenya nĩ kahingirwo nĩ ũndũ wa gũthatia atumia. Kanyuagwo kamwe mũthenya, rita rĩmwe tu mweri kamwe, no nako mecira gatigageka mũtumia nĩ ta nda yake ĩitagwo rami, ndagaciara. Ndagĩtarĩ, ĩyo nĩ ndereti ndaya mũno na tũtingĩhota kũmĩrĩkia thaa ici, no ngwenda ũtũtirihĩre nĩgetha ũtwĩre atĩrĩ- Aya, mathaa maya mathiaga mathiaga na narua, ihenya ĩ. mũno. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twetherwo mathaa 2 tũkwaria na mũcai. Ĩĩ, nĩgetha ĩĩ nĩerwo handũ haha rĩ, rũrĩrĩ tũgũthira nĩ tũrahuha coro, tũkauga atĩrĩrĩ, nĩ tũciaranei o kũhiana ũguo kũhiana rĩ, ĩrĩaga na mbugi ona kũrĩ ũgwati. Rekei twĩtĩkĩre o mũndũ ainũka agĩe kangĩ kamwe, ona arĩa athuri magĩe kangĩ kamwe, na inyuĩ anake mũtigane na njohi na bangi, na mũtige kũigua o kwĩrwo tu, nĩ mwĩke practicals, tondũ nĩwe ũgacoka kuona thĩna thutha-inĩ. Njĩtagwo ndagĩtarĩ Nyathi Ũkibe, na nĩ ndakena mũno nĩ kwaria na inyuĩ. Nĩ ngũmũhe namba yakwa, no nyendaga rĩrĩ mũgatiga kũhũrĩra thimũ, tondũ ndingĩhota kuoya thimũ ta 500,000 marĩa mahũragwo immediately. Mũkanyandĩkĩra ka SMS o rĩrĩa ndĩona chance rĩ, njokie. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, gũtirĩ ndagĩtarĩ ũngĩhota gũcokia, nĩ ta mũbea ndangĩhota gũcokia thimũ rĩrĩa areka kĩ mitha. Mitha atĩ nĩguo aracokia. Rĩu ndũkarakarage, don't get annoyed atĩ ndagĩtarĩ nĩ akũiginoo, ndangĩhota. Andĩka message, na werwo ũndũ nĩ ndagĩtarĩ rĩ, ĩtĩkĩra. Na inyuĩ marĩgĩtarĩ rĩ, horerai, horerai, horerai marĩgĩtarĩ, na mũtarĩrie andũ. Wonagĩrwo kũ physically? Physically rĩ, thikũ ici rĩ, ndĩ kaũndũ ndĩreka kuma hĩndĩ ya nyamũ ĩrĩa ĩtagwo eronino ĩ, ĩtagwo eronino kana ĩtagwo COVID. Eronino ndĩrakinya. Ngĩthama Thĩka, eronino nĩ kĩrĩa ndĩramĩririkana, tondũ ndiũĩ kana nĩ mũkũmĩhandĩra makondo haya. Thĩka harĩa hetagwo Stand View Building, ĩnyitanĩte na stage ya gũthiĩ Makongo harĩa hetagwo White Line, na ĩnyitanĩte wega. Ingiuma nja ndũgũgĩte rĩ, ndĩnyitagĩrĩra rũthingo rwa stadium ya Thĩka, Thĩka Stadium. Namba yakwa nĩ 0722 53 4444, 0722 53 4444. Rũrĩrĩ, tũciarane. Thank you mũno, ndagĩtarĩ, na nĩ tũrĩgĩa na kanya kangĩ twarie mũno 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 makĩria. Ona twahutia haha igũrũ na no Igũrũ. tũ confuse andũ. Tũtirikĩte, no nĩ mangĩkũhũrĩra thimũ megũkĩgĩa na ũmenyo ũcio. Mũrori wa Kameme TV, hau niho tũgwĩtiriha kana gũgĩkinyia gaturumo gaikereka rĩu. No ririkana, ũngĩkĩenda ũteithio o wothe, no ũhote gũkorwo ũgĩkĩamũkĩra na ũkorwo ũgĩkĩhũrĩra ndagĩtarĩ, mũkorwo mũgĩkĩaranĩria. Nĩ ũndũ wa bata mũno makĩria mũno makĩria kũmenya ũgima waku mwega wa mwĩrĩ, gũikara ũtaũkĩtwo nĩ atĩa kũragĩthiĩ na mbere. Tũgũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ, tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria na mheshimiwa kuma kũrĩa mwena wa Murang'a, MCA ward ĩgwĩtwo Kakuzi Mitumbiri. Tũkwaria na Honorable Steve Muigai, nĩ tũkwaria ũhoro wa maũndũ marĩa kaunti ya Murang'a kana thirikari ya Murang'a ĩragĩka kũu megiĩ mbeũ njĩthĩ, megiĩ gĩthomo na maũndũ matiganĩte. No kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikĩrie, tũcokerie thutha kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ndũkae gũthiĩ haraya. Ũrerorera Kameme TV.